Gatunguru factory. Mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩguo mũthingi wa thibitarĩ ũyũ waigĩrĩirwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Gatunguru, marĩ ona mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ ĩkarĩka na yambĩrĩirio na ciringi mirioni 3.2 iria ciahothanĩtio nĩ mũingĩ. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twakaga tũrĩ ithuiki Safaricom gĩtanoka twacemanagia haha twatĩragĩria Friday ĩmwe tũgacemanie wenge na gũtirĩ hĩndĩ mũtokire mũtiarĩhirwo nĩ mũndũ. Thengiũ mũno. Njoke ndĩmwĩre thibitarĩ ĩno nĩ itũ, tũmĩige wega, tũmĩmenyerere. It was our objective. You remember Bob Collymore, my predecessor, whose birthday was yesterday. Him and I decided to form this foundation to do capital projects throughout Kenya. And we've done many projects in Kenya so far, many billions of shillings. We are focused on education. And by the way, your school, I'm sure we can take care of your school. Thutha ũcio kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF rungu rwa mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari no gĩteithĩrĩirie mbere ya kambuni ya Safaricom yoereire na kũhũthĩra mirioni 9.2 iria igũrĩte nginya macini ici. Nĩ twagĩa thibitarĩ haha hakuhĩ, atumia aitũ nĩ marĩũkaga maternity haha ya kĩrĩu, thibitarĩ haha thĩ no tũkũhota kũhũthĩra na kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ na no tũrakĩũria ona thirikari ya county government no twacokia ngatho tondu ona nĩ gũtũrehera mandagĩtarĩ na kahinda mwaka ũkĩrĩka ũguo nĩ maratũreheire mandagĩtarĩ. Rĩu ũguo nĩguo andũ marutaga wĩra tondu nĩ ũndũ mũgũkorwo na nyũmba thake thondeketwo na wakerĩ kũgĩa na ndagĩtarĩ na ndawa. Andũ aya moka makore ndagĩtarĩ na makore ndawa, matigatumwo handũ hangĩ makagũre ndawa. Ithe tiguo kwagĩrĩire. Nĩ thibitarĩ ũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari na makĩria atumia arĩa marathiaga thabarĩ ndaya kũgĩa ciana, makiuga nĩ manyihanyihĩirio thabarĩ ĩyo amu thirikari ya kaunti rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũmandĩkĩra arigitani na Joseph Baine CC wa ũgima wa mwĩrĩ. Tuthiĩte na mbere Gatunguru nĩ ũkorwo barabara nĩ njega, ndĩrarĩ na rami tene na rĩu ĩna rami na rĩu nĩ tũrĩhotaga gũka gũkũ, koguo nĩ tũkenete nĩ thibitarĩ ya Gatunguru gũkorwo ĩ haha. Tutinogete nĩ mũndũ urenda gũtũheka macini kangĩ kana gũteithĩria facility ĩngĩ, no na ithuĩ facility iria twaheo tukamenyerera. And that's why we want to thank M-Pesa Foundation and with the leadership of the chairman Michael Joseph and Nicholas Ng'ang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatunguru Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.